Opportunity njega ya kumuhe wa mbere tumucokerie ngatho ni wira uria muturutire horo ino irakorwo ihurite tondu ni muratugwetera na mugatutangathira na kwoguo ngwenda tuwe opportunity iyo mwambe mutugeithie na twambiririe na Wandaro. Thank you muno mpendwa. Nĩngũmũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũrĩega? Ona mwarega kũgeithĩka nĩ ndageithania. Mũrĩega? Thank you. Ngeithi itirĩ ũru ciendagwo kũgeithĩkwo. Njĩtagwo Zakari Wandaro, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu na ũndũ wa tha cia Ngai ngoragwo kwa Inoro Saturday rũcinĩ nĩ ũndũ wa mataro ma Wandaro. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ ũndũ wa family ya JJ no atĩ mahinda-inĩ maingĩ marĩa tũkoragwo toguo tũrĩ nĩ twendaga mũno ũmũthĩ kwandĩkĩra maitũ rest in peace. Ũngĩrora andũ arĩa othe mandĩkĩte harĩa mandĩkĩte rest in peace, no nĩgetha ũmwĩre rest in peace hĩndĩ ĩyo akuĩte rĩ, rĩrĩa ararĩ muoyo nĩ ũramũhete thayũ. Rĩrĩa mũndũ akuĩte tiguo abataraga thayũ ta ũrĩa abataraga thayũ rĩrĩa e muoyo. Ndũkĩrĩa mũndũ ũcio mũrigainie heaga thayũ na nĩ ndainũka. Njĩtagwo Charity Waru aka The Celeb na ndagethaga kũrĩa gwa CWC TV. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Woi njoera igoko tu. Mwathani agocwo. Thank you. Bishop na clergy, waheshimiwa na family ya Bishop JJ. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na hwaĩ-inĩ mwega nĩ honokete na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ ũrĩa thiĩte na mbere na gũtũhe mahinda ma gũcakaya na family. No ngaroia nĩ ũgũkira njarie mũkũrũ. Njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ nĩguo ndakorwo ndauga na ndutaga wĩra radio ĩtagwo Gũkena FM breakfast kuma rũcinĩ thinacara nginya thaa inya o mũthenya nginya ũmũthĩ na rũciũ no Sunday, no Saturday itathiaga. Sunday ngakĩroka kuo rũcinĩ ningĩ thinacara nginya thaa inya na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa wĩra ũcio Mwathani aheire wa kwaragia tu ngarĩhwo kwanja ngari ya Gĩkũyũ. Ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya o rĩngĩ tondũ nĩ ndĩrarĩha mũthenya wa Monday kwĩ family ya Bishop JJ na nĩ wega Bishop nĩ tondũ wa kiugo kĩu watũhe gĩa gũtũma twĩcokere. Ndiũĩ kana nĩwecokera ta niĩ Bishop Muthee. Atĩ maandĩko nĩ maugaga gũcakaya mũciari nĩ kĩndũ kĩrĩ ruo na kau nĩ kaũndũ kaigaine gũtũma ũrĩa ũrathimĩtwo na mamu wao arĩ oho kana mũciari wake arĩ oho kĩmũkũngũĩre mahinda maya eho, no mũtungate, no mũmenyerere, no mwende, no mũrorage. Mwathani arogocwo. Harĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire kwa Bishop o rĩrĩ mamu wao e mũrwaru na ndakorire ethĩ ũndũ ena ruo nĩ kaũndũ karitũ no tũkũmahoera ũtugi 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 wa Ngai, ũtugi ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai wiki ũmaigane tu we na arĩa maciaranĩirwo nake. Ndauga njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na Mbũrũ ti baba, Mbũrũ nĩ mũthuri wakwa harĩa. Rũrũgama tu nĩ wega mũndũ kwĩganithia na thank you. Ngai aromũrathima na wĩra ũcio no tũgũthiĩ na mbere na kũruta mpendwa nginya mũthenya wa Tuesday tũrĩkie ndeto ĩno na kaũndũ kageni kangĩyumĩria mwende twanĩrĩre mũtihingĩrĩirio mũikare mũgĩtũheaga ũhoro ũcio. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra na ndũgamĩte haha na capacity yakwa ta mũrata wa Bishop JJ tondũ nĩ twaine nake nĩ tũtirithanĩtie mahinda maingĩ mũno ona mũrata wa my brother haha mũtungatĩri Bwana Saitoti. Mũgĩe na thayũ momĩrĩrio nĩ Ngai na nĩ tũramũhoera mũno na wega wa Ngai ũmũigane mahinda maya maritũ ona thutha wa kũhurũkia maitũ nĩ mũrarutire wĩra ũrĩa ũragĩrĩire. Rĩu etererai nake Ngai nĩ tondũ twĩragwo tũtĩe aciari aitũ kĩrathimo kĩ njĩra na mũtũre mũno matukũ maingĩ ta matukũ maya maitũ aratũrĩte na Ngai amwĩke maũndũ mega na amũtũrie Na atũtũrio na ithuĩ ithuothe na ithuĩ angĩ othe tũkĩte nĩ wega twĩririkanagie hingo ciothe atĩ rĩrĩa tuoka mũcemanio wa macakaya ũmũthĩ nĩ kwa Bishop Dr. JJ na Bwana Saitoti na arĩa angĩ, rũciũ tũtiũĩ nĩ kwao. Maandĩko Ahibirania 9 mũhari wa 27 maugaga nĩ kwandĩkĩtwo mũndũ gũkua rita rĩmwe thutha ũcio nĩ ituĩro. Koguo ũhoro wa gũkua wĩho na ũhoro wa ituĩro wĩho. Wĩceke ta mũgathoreki ũrĩa ũragia, wĩceke ũmũthĩ ũmenye kana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũirwo nĩ mehia na makaina gũkua no mũhaka tũgakua, no kĩũria kĩnene, how will you be orphanaried? So ũkĩikarage ũkĩyũragia ũguo na ũgĩthagathagaga nĩ mũthenya ũcio wa itũũro. Nĩ ngĩhonokete Jesũ nĩ mwathani, ngoragwo kwa Inoro thaa 7 nginya thaa 9 Monday to Friday, Sunday rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 4 na ningĩ no thomaga imenyithia cia maũndũ matiganĩte, ũndũ ũmwe na imenyithia cia ikuũ kwa Inoro radio, ũndũ ũmwe na television, na mũkĩamũkĩre na pole citũ family kuma kwa Royal Media Services on behalf of my bosses JJ turutĩte wĩra nake mĩaka mĩingĩ mũno mũno makĩria. Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na inyuĩ mũmokĩire mũngĩkagĩa na ũndũ ta ũyũ Ngai akamũtũmanĩra. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen. Mwathani agocwo. Njĩka ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Hamarĩtwa ngetwo Tony K na nĩ wega nĩ gũka kũmĩrĩria family ĩno o ta ũrĩa tũkĩte, na njoke njuge mũndũ ũrĩa wothe ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ ageka atĩa? Nĩ agakundio. Koguo we ũkĩte menya atĩ igai rĩaku rĩrĩ oho. Tũcemanagia nawe mĩtambo-inĩ ya Ushirika TV, tabarĩra ya kũrikĩra he Jehova o kĩroko o rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 2 nĩ njokaga ngakũria ũhana atĩa, gwatinda atĩa, ngakũhoera mũthenya mwega ũgatindia thayũ. Koguo Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Betty wa Macharia na tũcemanagia nawe thĩinĩ wa Gĩthima Television every Monday to Friday kwambĩrĩria thaa 4 ũthiĩ ũguo nginya thaa 7, naguo Jumamothi ũtukũ tũgacemania thĩinĩ wa tabarĩra ya kwaranĩria na mũgathe JJ Gĩtahi. Ndĩ in capacity ya kwaria on behalf of Gĩthima Television, heane ndũmĩrĩri ciakwa mwene cia macakaya na cia Gĩthima TV. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũrana the announcement na gwĩka mentions harĩa tũngĩhota. Hena mũndũ waririe ciugo cia mwanya akiuga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa wĩkagĩra we mwene nĩ makariganĩra, but the things you do to other people, maũndũ marĩa wĩkagĩra andũ acio angĩ, maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ makariganĩra. Ngĩquote Bishop JJ akiuga ũngĩingĩra thĩinĩ wa malls nene, wĩingĩre mathibitarĩ ona kana makanitha-inĩ, nĩ ũkoraga kwĩna gĩbaũ harĩa ũkĩingĩra atĩ nyũmba ĩno yarugũririo nĩ Bishop Jackson Ole Sapit, nyũmba ĩno yarugũririo nĩ Njoki wa Mburu, nyũmba ĩno, thibitarĩ ũyũ, thukuru ũyũ warugũririo nĩ ng'ania. Bishop JJ akiuga atĩrĩrĩ, na tondũ ithuothe tũtingĩiganĩra thĩinĩ wa ibago icio rĩ, nĩ kaba ũngĩka kaũndũ kega kangĩhutia ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ kandĩkwo thĩinĩ wa ngoro yake. And so I want to believe our mom na wacũcũ Dorcas kwĩna maũndũ maingĩ mũno arekĩte marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ ona thĩinĩ wa ngoro cia arĩa maramwendete. Ngai amũrathime na thank you so much. Asante sana. Tumahũrĩre rũhĩ atangathi othe nĩ marutĩire wĩra mwega mũno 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 na Ngai amũrathime mũno. Ndinamenya mũrage acomoka kũ, nĩ ngwendete atũgeithie no